Ruo, kĩgirĩko na maithori nĩcio itigĩtwo na mwanake ũyũ gũgĩtuĩka ngero ĩno yagerirwo nĩ mũthuri wa itũra rĩao ũrĩa ũrorotwo nĩ ũndũ wa kũmũtema ciara 4 cia guoko kwa umotho. Gĩtũmi gĩa kũgerwo ngero ĩno nĩ gwĩkũĩrwo gũkorwo akĩiya ngandania kuma mũgũnda-inĩ wa mũthuri ũcio ũrĩa ũratuĩka atanyĩte gũtema ngingo no mwanake akĩgitĩra na guoko. Wakinya andũ akwendaga gũtema mũtwe ndahingĩrĩra ũguo na moko atema moko. Rĩu tondũ niĩ ndona arenda kũnjũraga ngĩamba kũũra. Kũringana na gukawe, mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno areyata akiuga gũtirĩ kũndũ angĩhirwo amuona thengia gũtũra athiaga ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrogo gũtirĩ ikinya akinyũkagĩrio. Ngĩtũra njetereire nginya ũmũthĩ ngathiĩ ona yunivasĩtĩ thikũ 2 kuo Kĩrogo. Kĩrogo. Ngakĩũria inspector kaĩ gwathĩra eterera ndakwĩra nini ngakwĩra. Ona iyo ndarĩ kuo akenjera eterera ũguo no ndamwĩrire watwĩrĩte Jumatano tũgakũmenya riboti. Ndathia akenjeri eterera ũguo no ndĩmwĩra. Ũhoro wa kũmakia andũ a itũra nĩ atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere mwĩkũĩrwo aragera ngero mũthemba ũyũ makiuga athiaga ethaĩte na matharaita. Ona twana ta tũnini tũngĩmuona nĩ kũũra tũũraga na andũ athiaga na banga na itimũ na mĩguĩ na nyundo na njũgũma. Angĩhĩtia acemanie nawe wĩna ngandamia eciragia watua gwake mũgũnda na atuaga nyũmba yaku mĩrango agĩcietha. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ makĩũria kaĩ mwĩkũĩrwo arĩ igũrũ rĩa watho tondũ atakinyũkagĩrio ikinya nĩ borithi. Nekaga tahotire nginya borithi tondũ rĩrĩ ta mũthenya ũcio maheo riboti mamwetereire handũ ha mamũiyĩre ithuĩ twamũcaria akĩhitha athiĩ kũũrio kĩũria no ariumanire igĩrĩ andũ mathiĩ kũrĩa moĩ. Koguo rĩ ndĩkĩo rĩu tũroete ikinya na tũratuĩte itua aga gũkinyĩrwo ithuĩ nĩ tũkũmũkinyĩra na rĩi ĩrĩa ĩu ĩgũkũ. Koguo ithuĩ nĩ tũkũhoya thirikari mũthuri ũcio oerwo ikinya o rĩrĩa rĩngĩhoteka nĩgetha ithuĩ tũngĩkona ũru nĩwe ũgatũma mũciĩ ũyũ witũ tuone mathĩna maingĩ. Thiaga thukuru no ndingĩhota kũruta wĩra ona ta nguo hũragĩrwo na cũcũ. Ĩni ndĩrenda oe ikinya na igoti athiĩ njera. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ nĩ makaire maabitha a borithi kuoera mwĩkũĩrwo ũyũ ikinya ihiũ rĩa kĩwatho kuona gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kuoya watho moko-inĩ make. Inooro TV kuma itũra rĩa Gathĩnja Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.